kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti na omothe ni gatano gatariki 25 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ndina gatheti ithatu, gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD People Daily. Na ngano cikireirwo thiini wa gatheti ici ciothe ithatu ni ngano igire. Hena rugano rwigie biacara ya uici undu mwena wendia wa ciega cia mwiri na muno ciega ici ni higo. Rugano kandikirwo thiini wa gatheti ya Standard karatathi gaka kambere wetweka ati kwina biacara ya ngungo ya mabilioni ma mbeca iria etaikiritio ni watho na iria nakorirwe kiuburanio muthenya wa ira ni riboti irakorire gitamanio kuria bunge thutha wa uthuthuria wa thibitari etagwo Marihi wetweka ati thibitari ino iria ikoragwo ya mbunge wa tene wa kuria mwena wa Keses wetagwo Dr. Bururi-ini riu ni gukorwo igithuthurio tondu kuragitweka ati ni koretwo gitwarithia na mbere ndeto egie wendia kana biacara ya ciega cia mwiri na muno biacara ya wendia wa higo. Ino ni biacara iyoirwo ni uici, uhenania undu mwena uhuthiri wa maratathi ma ngungo maria arwaru makoragwo magikira kirore magiciria ati ni makorwo makinegirwo mbeca na thutha ucio makorwo matakurihwo na gwetweka ati ici ciega ikorwo ikiendio kundu gutoekaine ni maundu marakoretwo magithuthurio wega ni kamiti iretwo the Independent Investigative Committee on Tissue and Organ Transplant Services na njira nguhi etagwo IICTOTS. Netogoragio ni Professor Elizabeth Bukusi irakorirwo igitemania riboti yayo muthenya wa ira. Nirakorwo akiendekithia ati mundu gwetwo Dr. Bururi-ini uyu mbunge wa tene akorwo agithuthuria me hamwe na madagitari age atatu makorwo makimurutira wira tondu kuragitweka ati ni makorwo magitindika na mbere ndeto ino egie wendia wa higo. Ino kamiti nakonda gutariria iratongoragio ni Elizabeth Bukusi Professor yakorirwo igithondekwo na kiheo wira ni Cabinet Secretary wa ugima wa mwiri wetagwo Aden Duale kuri tariki 23 mweri wa kana mwaka uyu turi wa 2025. Rugano ru ruthini wa gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily harana rugano rugirwe kireirwo ni horo wegie bia thiini wa mathukuru maitu toko tukirora thutha wa kahinda gatari kuraya. No gatheti ya The Daily Nation katathi kambere ni horite bica ya mundu gwitwo Dr. Bururi-ini uyu MP wa tene wa Keses rwaitweka ati thogori ino egie higo iratabanagio thiini wa thibitari ciake ciothe riu ni erekeire kana ukorwo agikihingũrĩrwo thitango ni undu wa maundu macio megie wendia wa ciega cia mwiri. Kwetukira Cabinet Secretary wa Kenya John Badi na kene horo wegie mbeca iyo iri gukorwo ikiehera kana ciagite thiini wa thirikari na wetweka ati thukuru cia muingi, thukuru cia primary school na thukuru cia secondary school riu thirikari ni eremetwo gia vyo gukorwo ikiheana githomo gitari marihi kiretutaga free primary and secondary education tondu riu kuragitweka ati thirikari ndiri na mbeca ona hanini, koguo riu arutwo marikorwo makirihirwo ni aciari ao hihi thutha matuko magogiukanga. Iyo ni gatheti ya The Daily Nation na rugano runo ndikitwo thiini wa gatheti ya Standard na gatheti ya PD, gatheti ya People Daily. Gatheti ya PD herugano rwandikitwo horogie mutongoria wa bururi President William Ruto wetweka ati riu hakuhe kuraga kioneki kiria giakoretwo gikioneki kinene muno kia Mwai wa Kibaki na thirikari yake. Ni kiroto kiarotetwo wega ni Mwai wa Kibaki na gikirutithia wira na gikenererwo muno ni a Kenya othe na giki kiroto na kioneki tikegi ni gia githomo gitari marihi, githomo kia primary school na secondary school. Na ro thirikari ya William Ruto hakuhe kuraga kaimana kiroto kiria giakorirwo gikiroto na gikirutithio wira ni thirikari ya naki, thirikari iria yatongoragio ni Mwai wa Kibaki. Githomo gia primary school na secondary school kuragitweka ati thirikari ya Kenya ndiri na mbia cia kuigana cia gutindika na mbere. Twambia na gatheti ya Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Standard yandikite rugano ikauga ati riu kamiti iria irathuthuragia thogori ya ciega cia mwiri guku bururi-ini ni rekereirie riboti yayo na kwendekithia ati thibitari wa Marihi uria mwena wayo akoragwo ari mujumbe wa tene undu mwena madagitari aigana na makorwo magithuthurio ni undu wa thogori ino mugaro na watho. Thibitari ici cia Marihi nicio ria wari MP wa Keses etagwo Dr. Bururi-ini na thogori ino ni ya higo na kurerekana ati ni mubango ukoragwo bangitwo wega ti hindi wambiriria na kuragitweka ati ona marihi maria makorwo makirihwo thiini wa thogori ino ni marihi mekagwo na mbeca baribari. Wetweka ati tigwa kwagiriire na he bata thibitari uyu mundu gwitwo Dr. Bururi-ini undu mwena madagitari ake atatu makorwo magithuthurio wega. Mishra ambiririe thibitari ici ciake cia Marihi kuri mwaka wa 2005 mena mutumia wake wetagwo Palavi kuria mena honge guku bururi-ini wa Kenya, mena honge ingi kana mena thibitari gikuria mwena wa Rwanda na bururi-ini wa Uganda mari okuo. Na guku Kenya guku Nairobi
mena thibitari ithatu. Thibitari imwe wa Medihill, Parklands, Eastleigh na kuria Upper Hill. Mwena wa Eldoret mena thibitari igiri, Main Hospital na getagwo Town Clinic. Niguo kuria mwena wa Naikuru mena thibitari ithatu, mena thibitari iria itagwo Main Hospital, mena Town Clinic na itagwo Annex. Na thibitari uyu wa Medihill wina marua ma gwika kidney transplant kana hihi gwicenjia higo hari mundu ari hamwe na mathibitari mangi makorwo mahetwo marua ta macio ne thibitari wa Aga Khan Hospital, thibitari wa Moi Teaching and Referral Hospital, thibitari wa Nairobi West Hospital, odomwe na MP na St Luke Orthopedic, odomwe na thibitari munene wa Kenyatta na Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital. Macio nimo mathibitari maria mahetwo marua ma kuruta wira uyu wegie gucenjia higo netagwo na githungu kidney transplant. Tugicoka hari thibitari uyu wa Medihill, riboti ino nakorire kirekererio ni kamiti ino ni endekithitie mandagitari atatu makorwo makithuthurio wega a thibitari uyu wa Medihill. Na mandagitari aya ni umwe wetagwo Dr. A.S. Muthi uyu korwo ari nephrologist, heno getagwo Dr. Sanada Bag uyu nake akorwo ari transplant surgeon kana ni we ukirutaga wira gwicenjia higo kana wika kindu getagwo transplant. No uretwo Dr. Vijay Kumar uyu nake onake korwo agitweka ati ni umwe wa arĩa makorwo magithuthuria thutha wa riboti ino gutemanio kuria bunge. O kamiti ino ni endekithĩtie guthuthurio gwa kanjo ya mandagitari itagwo na githungu Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Iyo ni kanjo ya mandagitari korwo agitweka ati kanjo ino hamwe na andu angi kiumbe ni makoretwo maremetwo ni wira wao kana ni matiganĩirie wira wao na nikio kurakioneka thuguri teno thuguri ya ciĩga cia mwĩrĩ. O kamiti ino ni endekithĩtie guthuthurio gwa thibitari ucio muno ruhonge rũrĩa rukorwo rugitabania uhoro wĩgiĩ gucenjio kwa higo kana kidney transplant nigetha kumenyeke maundu maya marathiaga na mbere na njĩra ĩrĩkũ. Thĩinĩ wa riboti ĩno kamiti ĩno nĩ yugĩte atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ wathogaga maratathi marĩa mandĩkagwo nĩ arwaru kana arĩa arwaru mekagĩra kĩrore gwĩtĩkĩra atĩ marutwo kana mekĩrwo higo kana rĩngĩ makorwo makĩrutwo higo. Gwĩtuĩka atĩ ona thibitarĩ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩguoyohia kana kwenderia guoya mũndũ wothe wonekaga akĩenda kwarĩrĩria ndeto ĩno na kũmiũmbũrania na gũkũ nja. Gwĩtuĩka atĩ rĩu maya mothe magĩkorwo magĩkinya mũthia thutha wa gũthuthurio na magĩkorwo kwĩna macira magĩkorwo magĩkĩambĩkwo kũrĩa igoti-inĩ. Thibitarĩ ũyũ wa Medihill wena macira maogomeire macira 180 macira 180 na kuratuĩka atĩ ona ndagĩka ĩno thibitarĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩremererwo kĩmbeca tondũ kuratuĩka atĩ wĩna mathirĩ ma ciringi bilioni 7. Kuonekana atĩ motungata thĩinĩ wa honge imwe cia thibitarĩ ũyũ na mambĩte gũkorwo magĩkururia kumana na wagi wa mbeca na gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 nginya mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ March 2025. Kuonekana atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ wakoretwo ũgĩtabania kidney transplant kana ũgacenjia higo maita makinya 476 na harĩ arwaru acio othe makoretwo magĩkĩrwo higo acio mekĩrirwo higo arwaru 476 nĩ gatagatĩ harĩ namba ĩyo gatagatĩ ka andũ 150 nginya 170 nĩ andũ arĩa mena makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 60, yani acio nĩo makinyĩtie mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. Na gwĩtuĩka atĩ ũrĩa mũkũrũ mũno wanakorwo agĩcenjio higo thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ nĩ mũrwaru kana nĩ mũndũ wa mĩaka 80, nake ũrĩa mũnini mũno wanakorwo agĩcenjio higo thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ nĩ mwana wa mĩaka 8, nake ũrĩa mũkũrũ mũno nĩ mũndũ wa mĩaka 80. Riboti ĩno ĩkorirwo ĩgĩthuthuria aheani higo 452 kana arĩa marutirwo higo 452 na arĩa makorirwo makĩamũkĩra higo ici nĩ andũ 447 thĩinĩ wa rũhonge rwa kũrĩa Eldoret. Kuratuĩka atĩ ũyũ nĩguo akorirwo kĩamũkĩra namba ĩrĩa nene mũno ya arwaru arĩa makorirwo magĩthiĩ kũheo higo na arĩa makorwo makĩrutwo higo tondũ akorirwo kĩamũkĩra 81% kana gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana ya arwaru acio othe ndakorwo gũtarĩria makorirwo magĩkinya thĩinĩ wa thibitarĩ icio. Riboti ĩno ĩtarĩirie atĩ marĩhi matitabanagio na njĩra njega tondũ aheani amwe a higo nĩ marĩhagwo mbeca baribari na gwĩtuĩka atĩ ona ti othe manakorirwo makĩrĩhwo arĩa makorirwo makĩrutwo higo ciao. Tũgũkorwo tũkĩrora rũgano rũrũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, ndũgakĩehere mĩtambo-inĩ. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Alright, na makamwĩra tũcokereria no kũririkania atĩ ĩkorwo wĩna itanya rĩa gũkorwo gĩaka mũciĩ waku kana kũgũra mũciĩ waku ndũkamake ĩkorwo nĩ ũrigĩtwo kwambĩrĩria nako tondũ KCB marakwĩra wona wekinye kũrĩa kwao nĩ magũkũhe kĩndũ gĩtagwo mortgage financing, ũkaheo mbeca cia kũgũra kana gwaka mũciĩ waku na marakũhe 105% wona wekinye kũrĩa kwao. Magũkũhe ngombo ĩrakinya nginya ciringi milioni 10.5 nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgũra nyũmba yaku kana wake mũciĩ waku. 5% nayo rĩ
ukorwo kihũthĩra na insurance valuation na maũndũ mangĩ macio mothe na barakwĩra ati wona makonegeria ngombo ĩno makonegereria na interest rate ya 9%, makuhe mĩaka 25 rĩhage o kahora gũtira makania kana nĩ wandĩkĩtwo wĩ mũhũri wa biacara kana wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana wĩ nja ya bũrũri, we ndũkamake wĩkinye thĩinĩ wa rũhonge o ruothe rwa KCB wamũkĩre 105 mortgage financing ũkorwo gĩkenera mũciĩ waku kũwaka kana kũgũra. Ona rĩngĩ ũririkane atĩ ũkorwo wĩ kũrĩa nja ya bũrũri ndũkamake maũndũ maya nĩ makorwo magĩgũkinyĩra nĩ ũkorwo kĩrũmbũiyo wega. Andĩka SMS wandĩke kiugo mortgage tũma kũrĩ 22522 mortgage tũma kũrĩ 22522 kana ũhũre namba ĩno ya thimũ 0711 087 000 0711 087 000 kana 0732187000 0732187000. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Alright, okurikania mututi oge mutu no nice extra premium uyu ni mutu ukora wa goruga gima mutu mwega muno gimena wakora ina shama muno ni mutu ikiritwo vitamins na minerals gukone kuga ati we na family yaku mugakenera mutu oyo kana gima ino na uririkane uyu ni mutu ukora ugithondekerwo kuria nice digital city mwena wa Mwea farafari ya kuma Nairobi guthie Mwea bugukira guthi ginya kure mwena wa Miru na uyu ni mutu wina thogora mwega muno thiini wa ndukere hakuhi nawe uririkane mutu no nice extra premium kihure na beno ya thimu 0729 661 667 kana 0755 umenye horo makiria kana ukorwo kimenya uria ungikorwo kigurira mutu oyo na wholesale yuge kwa ukwenda gukorwo kiwendia 0729 661 667 ne vinashara na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Jagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma meji, Kariuki wa Kiarotara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. kameme kamuigi tugithathaũra magathĩti. Reke tucoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ng'ano igĩrĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe nĩ igekĩrĩrwo mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa rũgano rwa thibitarĩ ũyũ wa Medihill na thibitarĩ ũyũ wĩna aruti wĩra 2,300, aruti wĩra nĩ 2,300 na harĩ acio aruti wĩra 300 nĩ akuma bũrũri wa India kana nĩ raia a bũrũri wa India mokĩte kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Thibitarĩ ũyũ ũkoragwo bangĩte atabania a kidney transplant marita timu ikoya andũ aigana na ikamabanga inyu mũrĩkorwo mũkĩruta wĩra hamwe na kona gĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa o gĩkundi kana o timo ĩkorwo gĩkĩrĩtwo mandagĩtarĩ atatũ acio maumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, atatũ o thĩinĩ wa gĩkundi kana o thĩinĩ wa timo nĩgetha makorwo magĩtongoria aya angĩ othe. Tũgĩcoka harĩ namba ya arĩa makoretwo magĩkĩheana kana makĩrutwo higo na arĩa angĩ magĩkĩrwo kona gĩtuĩka atĩ harĩ arĩa marutĩtwo higo acio twaigua 452 kũratuĩka atĩ 25 nĩ akuma nja ya bũrũri na maumĩte bũrũri wa Israel na angĩ makamwe thĩinĩ wa bũrũri wa Azerbaijan. Gũratuĩka atĩ aheani acio a higo othe kũragĩtuĩka atĩ gĩcunjĩ kĩa 72% kana 72 harĩ igana nĩ arũme na atumia nĩ 18 harĩ igana. No hena gĩcunjĩ kĩngĩ kĩnini gĩtaramenyeka nĩ athirikani atumia tondũ kũratuĩka atĩ ndari itironania ndeto yo wega. Kwĩna aheani aya a higo gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana kũragĩtuĩka atĩ nĩ raia a kuma gũkũ Kenya, acio angĩ nao nĩ akuma nja ya bũrũri. Arĩa othe marutagwo higo nĩ andũ anini a gatagatĩ ka mĩaka 25 kwambata nginya 32 gatagatĩ ka 25 years o nginya 32 years. Nao arĩa makoragwo makĩamũkĩra kana magĩkĩrwo higo ici nĩ gatagatĩ ka mĩaka 47 nginya mĩaka 97. Na harĩ transplant icio ciothe kana gũcenjio kũu guothe kwa higo atandatũ kana transplant 60 itire no thari tondũ gũtiramenyekana ya makorirwo magĩkĩrwo higo ici, marĩhi ũrĩa makorirwo magĩthio na gũtiramenyeka wega ciĩkĩirwo kũna ũrĩa ciekirwo o ĩkĩmenyeka gwakĩa kũmenyeka kana hiyo na higo ici nĩ ciakorirwo igĩkĩrwo andũ thĩinĩ wa thibitarĩ ici cia Medihill. Kwĩna Akenya 33 arĩa makorirwo makĩrutwo higo ciao
a Kenya makirutwo higo ciao matoe kuria irathie na matue nginya kuria ciacukire gutwarwo. Raia akuma nja ya bururi anana nao nio makorirwo makirutwo higo ciao matakumenya ni amarathie kuheo ona kana ni kuciratwarwo kana kwendio ciathie kwendio. Thibitari uyu wa Marihi ndore na maratathi kana ndari o ciothe cia kuonania uria raia acio maumite nja ya bururi makorirwo mayuka guku bururi-ini wa Kenya. Gutire na ndari kana maratathi ma kuonania kuria higo ici ciothe ciacukire gutwarwo ona gutiramenyeka kana ciatwarirwo nja ya bururi ona kana ciakorirwo igikihũthĩka o guku bururi-ini wa Kenya kana ciakĩendirio o guku bururi-ini wa Kenya. Kurerekana ati mbere ya mundu kurutwo higo ambaga kuoyoga video kanini ukamba kwirorwo maharia ukorwo kiaria tukuoye na video uge niwetikira tukurute higo yaku nigetha ugekaria tukonania video yaku ndukana korwo ugitutwara igoti-ini. Uguo niguo mekagwo mundu akoyoga video na video icio ciothe nicionekete ni kamiti ino nakorirwo githuthuria thibitari uyu wa Marihi. Maretwa ma arutwo aya a higo kana aria marutagwo higo kuratuika ati matiratwarana wega ona nginya date iri heanĩtwo thĩinĩ wa maratathi macio mothe itiratwarana wega. Kuragituika ati maya maundu mothe kana ndari ici ciothe ni ithogothanĩte no ningĩ kuratuika ati maratathi maria aria marutagwo higo makoragwo makĩiyũria mangi mandĩkĩtwo na thiomi itarĩ cia bũrũri wa Kenya. Ukone kuga ati werathi kurutwo higo kanengerwo maratathi mandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku no mandĩkĩtwo na Gĩcaina kana Kĩindia ukero wekĩra kĩrore ugekĩra kĩrore. Kuragituika ati aingĩ aria makorirwo makĩrutwo higo ona matiũĩ nĩkĩ makorirwo magĩkĩra kĩrore matiũĩ nĩkĩ macainire. Naguo kane handũ hegie marihi murwaru wa gwikirwo higo akoragwo akirihio ciringi mirioni 2.3 na kuragituika ati uyu ni thogora maita meri ma thogora uria ukoragwo kirihio thiini wa thibitari iria ingi tondu thibitari iria ingi gwikira kana gucenjia mundu higo makorwo makirihia ciringi 990 743 thiini wa thibitari icio ingi. Na hoka ni uhoro wigie marihi ona mo nitoko tukirora tugituika ati marihi matiakoragwo makihanaine ma aruti a wira na hari mundu othe wa bururi wa Kenya na mundu ungi wa kuma gitaro kia Africa kuragituika ati makorwo makirihio kwambata nginya ciringi mirioni 3.2 mundu gukorwo agikirwo higo na kuragituika ati akuma nja ya bururi makorwo makirihio ciringi mirioni 4.4 o mundu gwikirwo higo o higo. Na kurerekana ati gicunje kia 25% kana 25 hari igana kia aria makorirwo makirutwo higo ciao nio makorirwo makirihwo ni thibitari uyu acio angi gutire kindu ona ke makorirwo makirihio. Na hari gucenjio kuu kwa higo kana transplant icio ciothe 476 kuratuika ati transplant 347 ciarihirwo na mbeca baribari. Awetweka ati eno tio njirire yagireire makorirwo makiriha kashi nacio transplant 77 ciakorirwo ikirihwo kugerera insurance. Na kamitire na korwo ikirwo boya merutire ya kana ire korwo ikirwo boya merutire ya wira thiini wa thibitari uyu ririkane o thibitari ndo korwo ina kamiti ya kurora maundu maragithie na mbere kuragituika ati eno ndire yakorwo igicamania ona ndirutaga wira ria muthia kuoneke kiruta wira kamiti ya thibitari uyu yarutete wira mwaka-ini wa 2022 na kuragituika ati o guko thibitari-ini uyu kwina andu mararuta wira matari na maratathi ma kumetekeria kuruta wira angi nao nginya license ciao cia uruti wa wira cia expire matuko mathiangite kana matuko ma tene na matigana gukorwo magicokereria gukorwo magithondeka maratathi mao nigetha makorwo makiruta wira no mararutaga wira ona matari na maratathi. Naguo kana uhoro wigie kuriha mandagitari kuragituika ati mandagitari undu mwe na aruti a wira matirarihagwo undu umwe aca aria maumite bururi wa India mararihagwo wega agoko bururi-ini wa Kenya makarihwo oroguo. Ndagĩtarĩ ũmwe kuma kũrĩa bũrũri wa India na akoretwo thĩinĩ wa thibitari ũyũ wa Marihi akiruta wĩra kahinda-inĩ ka mĩaka 8 na kũragĩtuĩka atĩ mĩaka ĩyo 8 akoretwo akiruta wĩra ndarĩ marũa ona marĩkũ ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo akiruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gũkũ nĩ kuga atĩ mĩaka 8 akoretwo gũkũ mũgarũ na watho. Ũngĩ nake warutaga wĩra wa marketing o kũu thĩinĩ wa thibitari ũyũ akorirwo akĩoneka wega kana akorirwo akĩambatĩrio ngathĩ akĩheo promotion agĩtiga gwĩka wĩra wa marketing na agĩthiĩ kũrũgamĩrĩra mĩbango yothe ya ũcenjia wa higo. Kidney transplant iria ciothe cikoragwo ciĩ kũu nĩyo bangaga ũrĩa cigwĩkĩka na kũragĩtuĩka atĩ ũyũ ona maratathi ndarĩ ma kũmwĩtĩkĩria na ndathomeire ũndagĩtarĩ ona hanini. Na tugathii na mbere na ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ ngĩkũririkania kana nyambe ngũririkania atĩ Galana Energies nĩ marakũngũĩra mĩaka 25 wana wekinya thĩinĩ wa kĩnyuĩro o gĩothe mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 1 ya tiga ndagĩka 8 nginya rũciũ thaa 1 cia rũcinĩ nĩ ũkorwo ũgĩkenera discount ya ciringi 5 harĩ o lita ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩkĩra ngari yaku. Thiĩ wĩkĩre full tank harĩ o lita ũgũkorwo ũgĩkenera discount ya ciringi 5 harĩ o lita. Reke tũmũrĩge rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard no rũrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ici ingĩ cia ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily. Ica ikuhĩ aciari we mũciari ũkoragwo na mũrutwo kũrĩa thukuru wahota gũkorwo ũkĩrĩha school fees. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Thirikari ĩrĩ na mbia cia kũigana?
Ndetona akorirwo kiumbuka muthenya wa ira rira minister wegie kigena akorirwo ikinye kuria bunge mena minister wa githomo kuria marakorirwo magitariria ati thirikari rina mbia cia kuigana na kuria gitweka ati ona thirikari ena mathire maingi muno ma mathukuru maitu mathukuru ma muthingi kana mathukuru ma primary school ondo mwena mathukuru ma secondary school no ndorera makania ni ati ni kuri na thukuru ciandikithitio thiini wa thirikari iheagwo mbeca ni thirikari no ni thukuru maigirira ni thukuru riera ni thukuru hatari kwina thukuru cia mukirite muigana wa shiringi milioni 10 oroguo na ni thukuru hatari ni ghost school thukuru riera thukuru cia maigirira muthenya wa ira MPs ne marakorirwo makiuburani horo igie thukuru ici iria marakorirwo makiuga ati ni cikoretwo kiamukira muigana wa shiringi milioni 100 na ni thukuru hatari mwaka ucio rahitukire mwaka wa kigina kuringana na ripoti ya kamiti ya githomo kuria bunge ni wetagwo National Assembly Education Committee kwina thukuru igere hena thukuru yetu Bomet High School negeretwo Kamuret Secondary School no ici ni thukuru cie maratathi-ini tu kana thiini wa ndari cia thirikari no wakinya kuria mwena wa Bomet kana kuria mwena wa Kamuret gutire thukuru teo na thukuru ici cieri o thukuru mwaka wa kigina wa 2024-2025 ucio rathirire mweri ucio rahitukire kuratweka ati ni ciakorirwo ikiamukira kuma kuri thirikari o thukuru yamukirire muigana wa shiringi milioni 50 ona kugae mundu akorirwo ikia bia muhuko bia ciana citu nikio thirikari iraga mbeca ohoro ukoretwo kiumbuka orire nake cabinet secretary wa kigena John Bandi akoretwo akiuga ati thirikari ndekoretwo igituma mbia iri fataraini ukorwo igitumwo thiini wa mathukuru tondu o thukuru ya secondary school ifati ukorwo igitumirwo hari o murutwo ikorwo kiamukira shiringi 20,400 hari o murutwo no korwo agitweka ati thirikari ikoretwo kirekereria kana gutuma shiringi 16,900 peke yake hari o murutwo kumana na wagi wa mbeca mwena-ini wa thirikari mwaka-ini uyu wa kigena thirikari ena thire wa mathukuru maya mothe wa shiringi bilioni 18 na kuringana na kiama kia arimu a Kenya Secondary School Heads Association aina atongoria a mathukuru ma secondary marauga ati thirikari ni yakorirwo kirekereria shiringi bilioni 12.3 gukinyithia muthia wa term 2 na ici tibia ciakoretwo ikigana ticio ciabatie gukorwo igitumwo nyingi gikore icio na makauga ati gatagate ka mwaka wa 2020 guthii nginya mwaka wa 2023 thirikari ndiakorirwo igituma kigina kiria giothe yabatie gukorwo igituma wetweka ati riu mathukuru maya me hatikaine ori nao aciari makorwo makimurika arimu aria magitongoria thukuru ici ndo korwo magetia mbeca makiria ma iria hihi magikoretwo magikirwo kana makoretwo magikirwo makirehe mwaka uyu wa 2025 term 1 thirikari yakorirwo igituma shiringi bilioni 7.5 kuri thukuru na term 2 igikorwo igituma shiringi bilioni 10 na kuna gitweka ati ciatukanirwo ici ciroka shiringi bilioni 18 tucoke nginya mwaka-ini wa kigina wa 2020 guthi 2021 mwaka wa 2020 nginya 2021 o murutwo we secondary school afatie kureherwo ni thirikari shiringi 17,243 no thirikari nayo yakorirwo ikirehera o murutwo shiringi 15,697 peke yake na igetigwo na thire wa o murutwo shiringi 1,546 mwaka ucio ngi naguo warumireire 2021-2022 o murutwo afatire gukorwo akireherwo ni thirikari shiringi 17,792 no thirikari ikireha shiringi 16,000 na shiringi 39 igetigwo na thire wa o murutwo shiringi 1,752 mwaka ucio ngi 2022-2023 o murutwo ni afatire gukorwo agitumirwo kuria thukuru o murutwo shiringi 17,399 no thirikari yakorirwo igituma tu shiringi 14,701 na igetigwo na thire wa o murutwo shiringi 2,637 na ndeto no ndigetigeire hau kana ndirugameire hau kuria gitweka ati ici mbeca na ici irakorwo igitumwo riona neta cigutiga gukorwo ikioneka tondu thirikari ndrena mbia cia kuigana na Bandi marakoretwo magikinyia kuria bunge mena Julius Ogomba oyo niwe korwa ari CS wa githomo na marakorirwo mena ihinda irito muno gukorwo makigeria gutariria niki kingituma ati githomo gitirona mbeca no honge iria ingi ni irona mbia cia guthie na mbere na ho niki kingituma gutwike ati kwina thukuru cia maigirira thukuru riera cikwamukira mamilioni ma mbeca hindi ria kwina arutwo matari nginya na ndethi cia kurutira wira kana cia guthomera ona nginya ite matire na
nacio nĩ ciũria irakorirwo igĩtũma mũndũ gwĩtwo Julius Ogamba mena mũndũ gwĩtwo Bandi maremwo nĩ gũcokia ciũria ici ciothe. Na rĩu MPs nĩ maranakĩtwo mũno nĩ ndeto ĩyo ĩgiĩ atĩ arutwo amwe ona nginya matirahota gũthoma no kũrĩa kũngĩ kwĩna thukuru cia gwĩthondekera, thukuru ikoretwo ikĩandĩkithio itarĩ ho nĩgetha andũ amwe makorwo magĩikia mbeca mũhuko mbia cia ciana citũ. Reke tũrĩkie ndagĩka ĩmwe tu na rũgano thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation o hanini tu. Rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa karatathi gaka page 6 kana karatathi gaka 6 ka ngathĩti ya The Daily Nation. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu aruti wĩra a wabici cia mũingĩ kana aruti wĩra a thirikari nĩ megũkorwo makĩongererwo mĩcara. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ andũ aya kana aruti wĩra a thirikari nĩ makoretwo mahinyĩrĩirio mũno mũno nĩ magoti marĩa makoretwo makĩhatĩka mĩcara yao na mĩcara yao ĩkanyiha o gĩa biũ. Gũgĩtuĩka atĩ rĩu SRC ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrũmbũyania na mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmongongerera mĩcara nĩgetha makorwo makĩehererio mũrigo ũyũ wa gũkorwo mahinyĩrĩirio mũno mĩcara yao kũrengarengwo nginya gakorwo ĩkĩnyiha gũkĩra ũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie. Kũringana na watho, mũndũ ndabatiĩ gũkorwo akĩrengwo mũcara wake ũnyihere 1/3 ya mũcara wake. Koguo nĩ kuuga atĩ ũkorwo ũramũkĩra 3,000 ndũbatiĩ kũrengwo ikĩre 2,000. No kũragĩtuĩka atĩ mĩcara ya Akenya hau nĩho ĩkinyĩte ndagĩka ĩno, no kũragĩtuĩka atĩ kwĩna mũbango SRC nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩongerera aruti wĩra a mũingĩ kana aruti wĩra a thirikari nĩ magakorwo makĩongererwo mĩcara. Tũkinyie ndeto ĩyo hau tũkorwo tũkĩigua mohoro maingĩ kana maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ta maya maroka ma thaa ĩmwe. No nyambe ngũririkanie atĩ bengi ya NCBA no marathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yao nĩ yakorwo ĩgĩtuĩka digital